Gĩkuũ kĩa Daniel Toroitich arap Moi, president wa kerĩ wa bũrũri wa Kenya na mũndũ ũrĩa ũrathanire mĩaka mĩingĩ mũno. Moi athana mĩaka 24. Ndiũĩ kana he mũndũ ũngĩ Na vice ũgatongoria bũrũri mwaka ũyũ 24 years. Na vice president. Na arĩ vice 13. 13 years. Na MP kuma 1956. Kuma 1956 nginya 2002. No nĩkĩ gwake Baringo gũkĩrĩ o thĩna? Tondũ wagĩkia maitho Baringo nĩ ũkĩona kũrĩ o pockets of poverty, na andũ makĩrĩ na mathĩna. Kwahanaga atĩa 1956 gũtagĩkinyĩkaga? Ona by agĩthiĩ gũtuĩka president gũtakĩrĩ ona kilomita 1 ya rami. Ũguo no amarutĩte handũ. Andũ mate level ũngĩcia harĩa andũ moimĩte in that period, na no nginya mbeca wĩ nacio ũthiũrũrũke Kenya ng'ima. Na mũndũ anjĩra atĩ hĩndĩ ĩyo andũ matiĩkĩraga thuruarĩ. Andũ Ndikwenda kuga matioĩ. ũguo, no nĩguo no rĩu ndikwendaga gũtuĩka nĩ ndoiga ũguo, no nĩ nda confirm ũguo ũroiga. Te cia kũruta andũ level ya gwĩkĩra thuruarĩ, ũmekĩre thuruarĩ, ũcoke ũmekĩre maram, ũcoke rĩu ũmekĩre rami. Ũcoke ũmekĩre kĩndũ hakiri-inĩ Nĩ ndĩ ciao. Ambassador nĩ ndamũcereirie mbeca cia gũthondeka rami kuma harĩa yambate nginya Kabarnet, ithiĩ nginya Eldoret. Ndĩ ambassador wake. Haya, nĩ tũke ũkabira na ungumania tondũ tũtirĩ na ndagĩka nyingĩ cia kwaria. Moi nĩ arĩmĩra ũkabira biũ na nĩ arĩmĩra ungumania biũ, nĩguo kana tiguo? Nĩguo kwahanaga. Nĩkĩ? No ũngĩririkana rĩ, maũndũ mamwe mambĩrĩtie tene nĩkuo andũ matoĩ, ti ta rĩu gũkorwo na radio na television na nginya thimũ icio tũkorwo nacio. Ona ũngĩcoka kuma kĩambĩrĩria nĩguo kwahanaga, no gũtioĩkaine, no history ĩrĩ oho. Rĩu rĩ, Moi nĩ ahũrwo nĩ andũ aitũ. Andũ aitũ nĩo aingĩ community ya Mount Kenya, nĩo ogĩ, nĩo aingĩ, nĩo itonga. Mamũhũra atuĩka exposed. Rĩu Moi rĩ, no nginya nake arehe andũ ake. Rĩu ambia gũthomithia andũ a kuma kwao, agĩform college igĩtuĩka very strong kĩrĩa gĩ community, akĩmarehe hamwe nĩgetha ahote kwĩ defend rĩrĩ kuma kwĩ andũ aitũ arĩa maramũhũra. Rĩu akĩambia kũma nĩgetha makinyĩre andũ aitũ rĩ, no nginya ũmahe mbeca na opportunity cia gũthondeka rĩrĩ Mbeca. Mbeca, mĩgũnda, contracts, tenders. Rĩu nĩ haru agro leasing ciokaga na icio ingĩ ũiguaga. Golden Mĩgũnda Bag. nĩ yaheanirwo tondũ nĩgetha andũ ake nao rĩ mambambate, tondũ moimĩte kũndũ kũraihu. Rĩu nĩo ngwĩtĩkania nawe njuge atĩrĩ, it is true, basis ya maũndũ marĩa ma corruption na tribalism nĩho mambire rĩu kumũkĩra. No nake wamũria aigaga atĩrĩ, ti niĩ, ũguo nĩguo ndakorereirie, nĩguo atwĩraga rĩrĩa twamũtindĩka tondũ niĩ na Kamotho. Ndũkarika nĩ niĩ na Kamotho. Kamotho, Na Kalweo, ministers yake thirikari ya mũico. Nĩ twamũ kũndũ mũtoĩ mũgĩtũrumaga, nĩ twamũtindĩkaga na maũndũ maingĩ, ona ma clashes na marĩa mangĩ twamũtindĩkaga. Rĩu rĩmwe tũkĩnyua cai rĩ, nĩ atwĩraga ona community yanyu nĩ ĩndindĩkaga mũno nayo. Rĩu nĩ ahota gũ survive rĩ gwĩ tũmaũndũ tũmwe ekaga. No nĩ maũndũ mahakire ndaka thirikari yake mũno kwanja mbara cia gĩkabira kũrĩa Rift Valley. Kabisa, ũru mũno. Nĩguo. Ũru mũno nayo tondũ KANU no nginya ĩcinde. Rĩu nĩ rĩu extreme maũndũ magekwo extreme. Ta twĩre atĩrĩrĩ, Na mheshimiwa, na nĩ mistake yekĩkire hau Mheshimiwa Joe Nyaga. Nawe. Mheshimiwa Nyaga, we nĩ ũkoretwo bũrũri ũyũ matukũ maingĩ, marĩa ũĩ aingĩ tũtiũĩ. Rift Valley ĩno rĩ, nĩ mĩgũnda ĩyo nĩ kũheo andũ maheirwo kana nĩ kwĩgũra magũrire? Katiba ya Lancaster House rĩ, kwena group igĩrĩ. Kũrĩ Africans moigaga tũrarũĩra uhuru, tũtikwenda kũgũra athũngũ, tũkũmea by force twanyita uhuru nĩ gwitũ, nĩ twaingatirwo Tigoni, nĩ twaingatirwo Rift Valley. Group ĩyo nĩyo yacindirwo Lancaster House nĩgetha uhuru woneke rĩ, na athũngũ nĩ maregire tũhe uhuru nginya ĩyo arrangement ya mĩgũnda ĩendeke. Nĩ rĩu Lancaster House Kenyatta etĩkĩrire, ndarĩ na choice atĩ tũgũre mĩgũnda na tũkĩheo mbeca nĩ thirikari ya Britain government ya kũgũra mĩgũnda ĩyo. Rĩu Kamau okaga mũkaiguana na mũthũngũ atĩ nĩ egũkwenderia, ũgathiĩ ministry ya lands, andũ metwo Settlement Trust Fund, ũkaheo mbeca, mwathiĩ kwa British High Commissioner. Mũthũngũ akauga ũyũ nĩwe ndĩrenderia, mũgacenjia document, nake mũthũngũ akarĩrwo rũraya dollar, pounds kana dollars kĩrĩa arenda. Ko mĩgũnda ĩyo nĩ kũgũra yagũrirwo. Gũtirĩ mũndũ wathiĩ Rift Valley na mũgũnda atĩ free, nĩ kwagũragwo, nĩ kũgũrwo kwagũrirwo. Rĩu problem yũkagĩra rĩrĩ, nĩ Njũnyaga waheirwo Rift Valley, Kamau arĩge kũheo nĩkĩ? Na nĩ warũĩte uhuru onawe. Ĩyo nĩyo siasa yũkaga Mount Kenya. Lakini gũtirĩ mũndũ agĩrĩirwo nĩ kuga atĩ mĩgũnda ĩyo nĩ kũheana yaheanirwo. Nĩkũ baba arĩ minister wa ngirigaca. No nĩkĩ gũtuĩkaga atĩrĩrĩ, na nĩ wega twarie ndeto ici, gũtuĩkaga aingĩ arĩa marigirie na mĩgũnda ĩno ya athũngũ marĩ home guards, not Mau Mau heroes. Ndoiga atĩrĩ, rĩa Mau Mau yathirire, athũngũ andũ me njera, athũngũ nĩ mathondekire kawatho karĩ temporary getagwo Land Consolidation Ordinance Act, ĩrĩa yatũmire your father rĩ arĩmaga mwere harĩa, waru harĩa, mbembe harĩa, ũgĩ consolidate igĩtuĩka ika ithatũ, ũkĩheo. Rĩu arĩa makiuma njera detention rĩ, makorire Kamau nĩ ekire atĩa? Nĩ mũgũnda nĩ aneirwo. Megũthiĩ kũ? Rĩu acio matũra matigirwo camps iria ciarĩ Mwea, nĩo marigĩrĩirie Mwea. Rĩu rĩ, arĩa mathire kũrĩa Rift Valley kwarĩ group igĩrĩ, arĩa acio ũreta home guards, tondũ nĩo rĩu matuĩka thirikari, marĩ na advantage kũmenya ũguo ndataria kũrĩa mbeca irĩ, kũrĩa mĩgũnda ĩrĩ. Ona mũthũngũ akĩaria nawe rĩ, na ũtuĩkire mũthũngũ nĩwe arakwenderia, na no nginya mũiguane, mũthũngũ atakĩũĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ. Nĩguo, nĩguo. Ĩyo nĩ yatũmire we nĩ maingĩha. Wamĩta atĩa? Settlement Trust Fund. Trust Fund. SFT. Nĩyo yaneirwo mbia nĩ mũthũngũ. Ĩĩ, nĩgetha rĩu mwaiguanĩra mũthũngũ we ũnyenderie, tũgathiĩ nĩo marandĩka cheki kwĩ mũthũngũ, na mũthũngũ document ĩgatuĩka approved nĩ High Commission ya mũthũngũ, British High Commission, ũkarĩrwo kũrĩa ũrenda. STF ĩno ĩ yarĩ ya thũngũ kana ya andũ airũ? Rĩu yatuĩka ya andũ airũ. Oh, okay. Tene rĩ yetagwo Land Bank, nĩyo athũngũ matũmagĩra kũhoya mbeca cia mĩgũnda yao. Rĩu twaheo huru rĩ, ĩgĩtuĩka itũ. Nĩguo, nĩguo. Haya, tũrorete Rĩu kũrĩ nĩkĩo nĩguo. Njonjo, Jeremia Nyaga na Ngaine nĩo marĩ trustees a SFT. Baba Acio nĩo wanyu. marĩ in charge ya maũndũ macio. Haya, reke tũrĩkie. Hai ũria mheshimiwa Nyaga arĩ kabineti-inĩ ya mũico ya Moi, githĩ tiguo? Nĩguo. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo everything came down, Rivertex, KCC, kahũa gaitũ, barabara na thibitarĩ. Nĩguo Mũgĩkũyũ athirire na agĩturia ndu na akĩaga kĩndũ mũhuko. Ona rĩu noguo kũhana. Jitetee. Ona rĩu noguo kũhana, na Moi ndarĩ kuo. Koguo rĩ, Moi rĩ, ũguo macio mamwe mambĩrĩtie mbere, njugire kuma 19 rĩrĩa coup yokire, it was a process. No mĩaka ĩno ya mũico nĩ yageririe gwĩcinja manu ĩgetha rĩtwa rĩake rĩagĩrĩire rĩthiĩ kũinũka. Nĩ yageririe. Thengiũ mũno. Lakini ũguo arauga nĩguo, kwarĩ na problem nyingĩ mũno. Rĩu Kibaki agĩũka rĩ, akorire economy collapse, nĩkĩo rĩu Kibaki ekire arutire wĩra mwega mũno gũthondeka bũrũri mĩaka 10 areka. Ũguo nĩ ũhoro wa ma atĩ Moi nĩ aninire Mũgĩkũyũ kĩmũhuko, akĩnina kahũa gaitũ, iria ritũ. Ona rĩu nĩ gathiru. Ekire ũguo nĩkĩ? No tũmũririe. Lakini ũrĩa njũĩ nĩ atĩ nĩ etigĩrĩte Mũgĩkũyũ mũno. Na kwĩ factors cia economy, marketing, cartels ciokire na maũndũ maingĩ mũno mathũkirie kuma hĩndĩ ĩyo, na cartels icio irĩ o kuo na rĩu. Na arĩa mambire hĩndĩ ĩyo no mekuo na rĩu, ũngĩgatuĩria, ũngĩgathiĩ ũkinyĩre marĩtwa macio. Acio matuĩkire cartels ya kahũa hĩndĩ ĩrĩo no mekuo na rĩu. Haya, reke tũrĩkie. Moi augire ciugo imwe ciake nyendete, maisha siasa mbaya, maisha maisha mbaya. Nĩngwenda uge ũhoro bwana Joe Nyaga, na kũringana na message iria ndĩrona igĩũka haha, andũ ona magĩcakayaga Moi no marakiuga nĩ matigire handũ haceke mũno na handũ haritũ mũno. He mũndũ anjĩra Kamau mĩgũnda ya Rift Valley nĩ kũgũra twagũrire, ti kũheo twaheirwo nĩ mũndũ. Na Koguo ti nda Rift confirm Valley ũguo. by right, na nĩ wa confirm ũguo. Uga ũhoro ĩ, na ũgĩtwĩre atĩrĩ, ĩ uga ũhoro. Niĩ ũrĩa ingiuga nĩ rĩrĩ, Wĩra wa president, o toguo tuonire Kibaki ageririe na Uhuru onake arageria, nĩ wĩra complicated. Wĩ gĩtĩ-inĩ kĩu kwĩ mistakes nyingĩ mũno mekaga wĩ hau. Moi na nĩ njĩtĩkanagia nake, oigire atĩrĩ, nĩ ndakuohera nawe ũnjohere. Ningĩ ona Ngai, Bible yugaga atĩrĩ, forgiveness, kuohera mũndũ. Mũndũ arutaga wĩra ũrĩa ekũhota, information ĩrĩa enayo. Angĩkorwo ũguo ekire nĩ ahĩtirie, nĩkĩo oigire, "Forgive me." Na ithuĩ rĩ, ngiuga atĩrĩrĩ, yes, nĩ atũrakaririe, yes, nĩ twamũhũrire, yes, nĩ twamũrutire, ona tũkĩgũithio Uhuru nĩ ũndũ wa Moi project, tũkĩmũgũithia tondũ twamũmenete mũno, true. No ibuku rĩa Ngai riugaga atĩrĩ, forgiveness, kuohera andũ. Nĩguo, nĩguo. Rĩu tiga ahurũke, akome wega. Ngĩrĩkia njuge atĩrĩ, niĩ ndatwara rambirambi ciakwa kũrĩ family ya Moi, andũ njũĩ mĩaka mĩingĩ. Pole sana nĩ gũtigwo nĩ thoguo ona bũrũri wa Kenya. Na nĩ ngũria bũrũri wa Kenya, we forgive Moi mahĩtia marĩa ekire rĩrĩa arĩ mũnene. Amame kuraga Mwaura kuma Limuru arauga show yuma njega, very enlightening. Nĩ gũbatara kuongererwo ndagĩka cia kwaria, ndagĩka nĩ irarega. Mũndũ gwĩtwo Gacoka arauga, Mheshimiwa Nyaga appears mũndũ knowledgeable in matters Kenyan history and politics. Na nĩ kũrĩ akũrinũ merĩga kuga ũneo mũthĩgi wa ũtongoria thutha wa President Uhuru kũrĩkia gũtongoria bũrũri ũyũ mwaka wa 2022. Wĩ tayarĩ kũneo mũthĩgi ũcio kana? Nĩ ũguo. Nĩ ũiguĩte ndeto icio? Nĩnjiguĩte ũguo, atio aingĩ nĩ aingĩ maroiga ũguo, lakini ona wandora rĩ, githĩ ndirĩ qualified? Githĩ ndĩrakĩrũgamĩte ngĩtuĩka number 3? Lakini ĩyo nĩ stage number 2. Ĩyo nĩ tũkaragia na kũrĩa. For the time being, tiga tũrehe bũrũri hamwe ũguo kũrekwo. No ngwĩre kaũndũ? Ndiĩra. Na ndũkarakare. Ndirakara. Nĩ ndagũthima ndona ndũrĩ mũndũ wa marakara. Ndingĩrakara, ona ingĩrakara ndingĩkuonia. Ĩĩ, nĩ amwe angĩ marakaraga gũkũ ĩ makoima na microphone. Ndingĩtĩkĩra. We ũrĩa nĩkĩ wekaga ODM? Andũ nĩ marakarire mũno wĩ ODM. To matiamenyaga ndekaga o tũrĩa matamenyaga yatumire nũgame kupinga Uhuru. Ndarĩ ODM, interest yanyu ndĩ harĩa gatagatĩ, founding member Pentagon, kwĩ maũndũ mũngĩekirwo mũtanekwo. Ndĩ minister wa ODM ma cooperative, kwĩ maũndũ ndekire ma cooperative ndĩ minister wa ODM. Kwoguo nĩ important mũtigaikagie indo cianyu kĩondo kĩmwe. Ona ngĩthiĩ kũrũgama president, he gĩtũmi gĩatũmire ndũgame rĩrĩa ndonire maũndũ mata gũgathũka mwage mũndũ mĩaka yũkĩte. Haya, thank you, thank you, bwana Nyaga. Na ũrĩ ko rĩngĩ wĩna history njega mũno God bless, nĩ ya wega. bũrũri. Thank you mũno, asante sana. Ũcio nĩ Mheshimiwa Joe Nyaga, nĩ wa kuma kũrĩa Embu, na nĩ wakĩigua mũndũ aragia ta nyina aumĩte. Mamu wao nĩ wa kũrĩa Ndia, baba wao nĩ wa Embu na Mbere. Andũ a Ndia, geithĩkai. Ndirikana kwĩ ngwacĩ Ndia na marigũ. Rĩrĩa ngĩthiĩ Nyĩrĩ ndĩhĩtũkĩra kũu. Anko akwa imĩte andũ kĩa ngwacĩ. Kĩa ngwacĩ, asante. Nĩ ndĩhĩtũkĩra kũu nguo indo icio ndĩciendete mũno. Bishop Gaca wa Njiriri nĩwe megũkorwo na Njoroge wa Gĩthĩnji magĩtwarithia na mbere ndereti ĩno ya gũcakaya president wa kerĩ wa Kenya, Daniel Toroitich arap Moi. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, na nguga ta Mheshimiwa Joe Nyaga, tũrekanĩre, hatirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩka. Nĩ njũĩ kwĩna andũ mena ngoro nditũ, kwĩna andũ mathumbũkire mũno, manyarirĩkire mũno. Rekerai mũthuri akome thayũ, ti ta gũkũ kumagwo. Uongozi Kenya, umoja.